Nĩ ngatho mũno rũcinĩ rwa mũthĩ mwĩroreri witũ. Good morning, nĩ warahuka oro wega, niĩ ndĩ mwega, Ngai nĩ amenyereire na nĩ atũma ngorwo ndĩ na mũthenya ũyũ mwerũ, na ngagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu mũthenya wa mũthĩ nĩ TBT Thursday. Twĩririkanagia maũndũ ma hau gatene, nyĩmbo cia gatene, maũndũ marĩa twekaga tene, irio cia gatene, mĩthako ya tene, ona mĩikarĩre ya hau gatene, na nĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ nyogaga maũndũ maingĩ. Harĩ mũndũ wanjikĩria noti iria ciahũthĩkaga hau kabere, na aranjĩra mbeca icio ciarĩ strong gũkĩra matukũ rĩu maya tũrĩ. Nĩ arandirikania 500 marĩ mathaka mũno na ngirini ũguo we 500 ma tene, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ mwega kũririkanaga maũndũ ma na hau gatene. Ndiũĩ ũraririkana kĩ ĩrĩ ta TBT yaku mũthenya wa ũmũthĩ, no ngĩkũnyita ũgeni no ũkorwo ũgĩkĩnjĩra nĩkĩ kĩu ũngĩririkana, nĩkĩ kĩu ũreririkania, nĩ mbeca, nĩ irio, nĩ mũikarĩre wanyu, nĩ ũrĩa wekaga wĩ mũnini, maũndũ ma na hau gatene, nĩkĩ kĩu wekaga. Harĩ mũndũ wĩrĩga kũndũmĩra thimũ yake ya mbere biũ, gathimũ kanini no kena ĩrio nene, maũndũ ma tene TBT. Good morning mwĩroreri wakwa nyendete mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o kũrĩa guothe ũratwamũkĩra ũrĩ, wigue ũnyitĩtwo ũgeni na gĩtĩo kĩnene, na nĩ ndĩmwendete mũrĩ a bata. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, na nĩ wega mũno makĩria tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa TBT, nĩ Thursday toguo ndakwĩra, tarĩki nĩ 16 mweri wa 11 mwaka wa 2023. Tũthiĩte wega mũno makĩria na tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ hau atũkinyithĩtie. Ĩno nĩ tabarĩra ya Igaguriro, na kuo gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, nayo tabarĩra ĩno tũrĩ mĩhinga rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ. Tariki 16 mũthenya wa Thursday. Karibuni sana inyuothe mũranjĩndorera kũrĩa mũrĩ, na nĩ ngatho mũno mũno makĩria arĩa othe mũranyandĩkĩra message. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Samuel Kĩgamba wa Ngarariga, no geithie Njogu wa Trench Coat, nĩ ndĩronire mũno mũno ira mũkĩrĩ chonjo sana kũrĩa mwena wa Facebook mũkĩnjĩra mumerudi, ndiwe mũrorite mũgathiĩ kũ, no karibuni sana inyuothe. Njamba ĩtaranaga ĩgwĩtwo Sami Mũraya, onawe nĩ ngatho mũno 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 makĩria. Emily Kiambati na nĩ njũĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake, asante sana nĩ ũndũ wa gwĩka mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ, nĩ ngatho mũno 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 makĩria. Itagũikara tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Njũĩ oho nĩ ngũkorwo ngĩhutia ndũmĩrĩri cia ciothe arĩa maranjĩra nĩ twarahuka oro wega Mũthoni, no kwĩyũmia tũreyũmia. Icio nĩcio message iraikĩrio nĩ andũ ati na sisi hatutakufa moyo, no tũgũthiĩ na mbere gũtungatĩra bũrũri witũ wa Kenya ona kũrĩmia. Hiyo ndio roho ya Mkikuyu, nĩ kwĩihũria, nĩ kumĩra, nĩ gũthiĩ kũmatha, no wĩtĩkie na wĩihũrie, na wĩna mate na mwĩhoko Ngai nĩ agũkũrathima na nĩ ũgũcoka na kĩrĩa warahuka gũthiĩ kũmatha. Akorosai 4:6 kĩnĩ kiugo kĩega mũno. Nĩ njĩrega gũgĩthoma na ndaikĩrio nĩ ndungata ngũrani, ndĩrega gũikĩrio nĩ Pastor Jage, ndaikĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Rose Bugu wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ũngĩkona kiugo gĩgĩcokera ũmenye harĩ ndũmĩrĩri Ngai arenda gũkorwo akĩhĩtũkia na gĩacokerwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Akorosai 4:6 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na mũkĩaria rĩ na mũkĩaria rĩ, aragia ihingo ciothe na mĩario ĩrĩa ĩrĩ na wega wa Ngai ĩtuĩke ta ĩkĩrĩtwo cumbĩ, nĩgetha mũmenyage ũrĩa mũngĩcokeria mũndũ oro mũndũ ũhoro ũrĩa ekũmũria. Njokere rĩngĩ Akorosai 4:6 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kũririkanio tũraririkanio, gĩkĩ kiugo nĩ njĩrega gũthoma na ngĩkururĩra. Kĩrauga atĩrĩrĩ, na mũkĩaria rĩ, aragia ihingo ciothe na mĩario ĩrĩa ĩrĩ na wega wa Ngai ĩtuĩke ta ĩkĩrĩtwo cumbĩ, na nĩgetha mũmenyage ũrĩa mũngĩcokeria mũndũ oro mũndũ ũhoro ũrĩa ekũmũria. Haha nĩ mĩario itũ, nĩ tũrathiĩ na mbere na gũthingĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, tũgacunga mĩario, tũgakorwo na ũigĩrĩrĩki mĩario-inĩ itũ. Nĩ wiguaga andũ makĩaria, na nĩ kũrĩ kiugo niĩ thũire mũno, githĩ ndigũkwĩrĩte atĩ nĩ wĩkire ona, githĩ nona rĩu ciugo ta icio. Mau nĩ mamwe maũndũ marĩa ona ingĩririkania rĩ TBT niĩ ndahũragwo mũno nĩ kũhũthĩra ciugo ta icio. No haha nĩ njĩra twakoragwo tũkĩrũngwo, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũrarekereria ciugo igakorwo ciĩna ũigĩrĩrĩki, ciugo citangĩhĩnga mũndũ, ciugo cia kũrathima, ciugo ciihũirwo nĩ ũhorereru, nĩguo tũrerwo cihane ta ciĩkĩrĩtwo cumbĩ. Kĩndũ kĩna cumbĩ nĩ gĩthaka. You can imagine ona nyama ona ĩkĩhanaga
ukengucio wothe ri heu igachoma kari kahiu gatari cumbi iyo nyama haijakamilika no the moment wekira cumbi nyama iyo camaga wega uguo niguo ciugo ihana ona kinya mwaririe wa mundu no kore mundu ehumbite wega muno mundu munene mundu wina ngathi mundu thomete no mwaririe wake ukamuruta max haha turerwo uhoro wigie miario gucunga ciugo gwikira ciugo ratiri-ini mbere ya ciumite kanua ugacithuthuria ugacigirira ratiri ukona giki kiugo ndarekereria gitikuhinga mundu no kumwikira gikumwikira hinya uguo niguo turerwo ni Akolosai na ni kiugo kiega muno 4:6 hindi ria tukwaria nitumenyagirira muno ciugo citu tukaragia ciugo cihuirwo ni wega wa Ngai ni tondu nake Ngai riria wamurekereria akorwo ari niwe kionereria giaku gutire hingo rikoraga ukiaria miario teno no riria wetongoria nikio igua andu makiaria miario minungu miario ya kariko ni nderago aria tamu miario ya kariko muhahe muingi matuhuhu mehe ciugo tugacunga ubaciriru na kinya hindi yo turaria tukamenya andu aria tubatie kwariria ciugo ciganona kuri ciugo cia urathoni kuri ciugo ngiariria andu akuru kuri ciugo ngiaria na rika riaku macio ni maundu maria turerwo rucini rwa umuthi verbally na andu ingi muno ni mahitanagia ni undu wa miario kanua rurimi ruragwo ni kanyama kanini no gakuhitithie muno koguo ni tucungage ciugo citu uguo niguo turacokerwo ni mandiko giki ni kiugo giecokera ringi na tukorwo tukirathimwo ni Ngai muno makiria ni endete andu marahuthira ciugo njega ona we riria kumuhoya riria urariria Ngai we mwenyewe ndumuthiaga uguo jigwa andu makiuga ati man bazu ni nani wewe unatambua kama man bazu ucio ni Ngai na ni Ngai nduire uria turaga koguo na riria turamuhoya nitwaragia itheru maundu-ini mangi riria ura approach Ngai menyaga uria gukorwo kimu approach aratwira uhoro wa miaririe gucunga ciugo kana niwe na mundu waku kana niwe na mwana waku kana niwe na munene waku kana niwe na arataku aciari aku aria murigicanirie nitucunge ciugo rurimi ni ruri hinya na njokere ringi ciugo twero twaragie ciugo cihuirwo wega wa Ngai na ciugo ire na mucamo ta cumbi nigetha hindi ria tuguciaria tugakorwo na kindu mundu angikua kindu ni njuri waikara na mundu wina ngogoyo ukaigwa ucio mundu toikara nake ndagiko icio hari kaundu ndathoma mundu ucio nani afundithia kaundu tandu ngendirari na umuthenya waira akuria Imarika Properties Limited maranjiraga muthoni ungiko no wike ukaigwa mundu ucio ni agutwara makinya meri mbere uguo niguo kwiragwo andu mena ciugo cihuirwo ni cumbi cina mucamo mundu rakuruta point agagutwara point B tondu ndangikuhinga na kiria kiihuire ciugo-ini ciake ni unoru na ni kindu kingiguteithia kiugo kiega muno rucini rwa umuthi thengio muno Pastor Bugwa Ngai akurathime na tindanie hamwe nawe ni wa strong tower kuria Ruiru na ni ngatho muno makiria mutarani mwandiki wa mafuku na muno ataraga ihiko ni wandumira kiugo kiu na ni gucokerwo giacokerwo ni njiriga gugithoma Ngai ni arenda turore ciugo ngiona kiugo gigicokera kuna message yangu na wewe ni tucunge rurimi ungiona uguo ri hari kaundu Ngai arenda guturunga kana ni mikaranirie itu ciana cie micii kana ni hindi ria mwina aciari anyu kuria kana ni hindi ria mukoraniria na thimu na ciugo ni kinya cia message wakati ambao una text nikiki utextaga ni ukoraga andu ringi ni arenda kuruma mundu no akona ndangiumukania ciugo icio na kanwa kuga acha nimtumie message na ngumituma utuko nigetha ngome rucini githe dikona ameblutik uguo ni agakorwo akinyirwo ni ndumiriri iyo icio ciugo kana ni kwaria kana ni kwandika ciugo cie hinya ni twafundithio ni mandiko Ngai arotuteithia muno tukorwo na rurimi rwega rutakuhinga andu aroingira ciugo-ini citu na tuteithie twaragie ciugo na miario ihuirwo ni wega wake Ngai amurathime mungirotinda wega amaundu-ini manyu mothe na tukiaria ni turore rurimi ni ruriruo ni andu ningi muno meyuragite hindi ria ndina tarani haha turona ni ranjungo ngithikiriria mundu werirwo tukiugo akone mwana aria wigwa meka suice erirwo tukiugo ni mwarimu hau akieremwo ni gugikimeria agithia gicuria okone meci andu aria moraganaga andu aria mekaga ciiko na makagera na ngero ni kiugo tukiarekereirio mundu ucio akiremwo ni gukiumiriria akigera ngero yo kiugo ni that powerful very powerful ona ni ciugo ici ndiramwariria rucini rwa umuthi ingioka haha ndimuhinge no hinge andu ingi muno aria maranjindorera na ndiu ino nie ni kamera ndorete no ingioka haha ndekererie kiugo no hinge mundu na ndimuhitithie muno ingioka haha ndimwire ni Monday no umuthi ni Thursday na kuri andu mataigaga date ni ndahingicithie mundu ucio akuga no ngukirite tene njui ni Thursday githe ni Monday
wona ni wahinga andu koguo aragia kindu gicungitwo kindu kigirirwo ratiri-ini no hitithie handu hanene muno ciugo ni cia bata ni cia bata giki kiugo ni kiariria ndi wa mbere hindi ria ngwaria ngacunga miario ona kinya andu aria njikaranagia nao ko ni wira-ini oko ni kuna kuguothe makanitha-ini society ciugo ni cia bata kuri anene itu kuri atongoria itu ciugo ni cia bata Ngai arotuteithia muno makiria na tuteithie ringi na ringi na Ngai akimurathime ni thengio muno makiria Jentu ukona ikereka ria kumurika ngatheti citu rucini rwa umuthi no ndiende tukorwo tugiikiria na nigetha tuhutie ndumiriri cigana orona na nigetha tukorwo tugiikiria uhoro wigi mainie na muthenya wa ira uhoro wigi ndumiriri ya kuria akenya marakorirwo makiheo ndumiriri mbere ya uria kana maundu ya mwaria wa thirikari murutire wa wira une Isaac Mwaura ni ngorora riboti ino na njira nene muno makiria Isaac Mwaura ni ateteire tabarira cia mutongoria wa bururi William Ruto agikiuga ati ni uguni munene kuri ukuria wa bururi na kuhoya akenya makorwo na gukiririria na nigetha thirikari ya Kenya kwanza ikorwo kimateithia muno na kuona ciraniro iria makorirwo magitariria akenya ririkana andu ni makoretwo na miario muno ya kuoneka hihi ni marenda kumenya thirikari ireka atia uhoro wigi thogora wa muturire thiini wa ndumiriri ya president erega kuheana ari mwerekera wa bururi akenya ni merigiriire muno ndumiriri igi mainie na thogora wa muturire iria president atonekiria kiaririria muno no ni tondu riboti ino nituhaririirio ni Wairimu wa Kimani niwe tukumurika tuone ni ati Isaac Mwaura aratetera thirikari na kwira akenya meterere na gicokereria guthoma ndumiriri nguhi oroho ni nguko ngihutia mothiu ma ngatheti na ni thutha kahinda gatari kuraihu mwaria wa thirikari huko bururi-ini Ndagitari Isaac Mwaura nerekereirie ndumiriri yake ya mbere muthenya wa umuthi kumariria athurirwo ni Ndagitari William Ruto na mwaria wa thirikari ya Kenya Kwanza. We were appointed on the 4th of October and we have been taking time to settle down. Mwaura ambiriirie na gutetera thabari cia mutongoria wa bururi akiuga icera ria kimabũrũri-inĩ ma nanja 39 ni mateithĩrĩirie hanene harĩ kumakia ndugu ya Kenya na mabũrũri ma nanja ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kwarahũra economy ya bũrũri. As far back as 2014, I was on record then as I was a member of parliament saying whoever will be president in 2022 we have no country to run. That's the truth. So at least we are trying to stop, and that's why you are seeing the president moving from one country to another to find new ways of financing. Kuona ati bũrũri-inĩ reke nĩũndũ wa gũkombaga kuma nanja Mwaura nĩaugĩte ati kwĩna bata gũtũmaga mũtongoria wa bũrũri andũ ha maambasada arĩa matũmagwo hau gabere nginyagia rĩu akenya makĩria ma 35,000 merĩgĩrĩirwo kuona mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. We have had the benefits of almost close to 2 trillion shillings that have been sealed, in terms of MOUs. And you'll ask the question, then why can't the ambassadors do it? No, it's not that simple, ladies and gentlemen. You have to give that thrust as the president when he is committed. And when he shows up, the power of showing up, it's really very important. And it is important because Kenya does not have a lot of fiscal headroom. You know what I'm talking about, because we borrowed a lot. So we need to find other ways through PPPs, public-private partnerships, and all of such, so that then we are able to leverage on new ways of financing our development. Nahare uhoro uria ukoretwo kirerakira a Kenya wegie ngarama ya iguru ya muturire Isaac Mwaura nĩathing'ĩrĩirie a Kenya gũkirĩrĩria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza amu ikera wathani yakorwo ikabu itari onake na gwa kahinda ka mĩaka 2 a Kenya nĩmegũkorwo makĩina rwĩmbo rũngĩ. We are trying to get and President William Ruto and the Kenya Kwanza administration, the government has actually been able to do quite well in terms of ensuring that we don't sink further. It would have been much, much worse. So I really want to call upon Kenyans to vumilia so that we really stabilize things. In the next 2 years or so, 1 to 2 years, we for sure will start seeing changes. Mwaria uyu mweru wa thirikari nĩacokeria Kenya ngatho arĩa othe maroire itemi harĩ uhandi wa mĩtĩ akiuga kĩama kĩa uhandi wa mĩtĩ bilioni 15 akĩrehe nginya rĩu.
Ladies and gentlemen, I really want to thank all Kenyans of all walks of life who showed up, who are doing a great job by investing into the future. So we must really commend Kenyans that they actually were able to do so, and it was also very impressive to see even the members of the opposition or as me also joining, because this is nothing to do with politics. This is basically a national endeavor. Mora danaga kuweta ule thirikari ya Kenya Kwanza ikitare makiria ya mwaka umwe wathanini no kiuria niriri ihi a Kenya negwetera makiria ma mwaka ungi umwe niguo ngarama ya iguru ya mutoro yakoro igikoroka. Ngiribuatira Muzingi TV okuma mucumani wa Nairobi ngeto wairimo wa Kimani. Nĩ ngatho nĩ twacokereria na rĩu kahinda gaka tũkũingĩra harĩ kũmũrĩka ũrĩa bũrũri witũ ũgĩtaria mũno makĩria maũndũ makonainie na atumia mbeũ njĩthĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna njamba ndongoria Gatha kuma kũrĩa Kanjuĩrĩ ward, na ũyũ ti ũngĩ nĩ Emily Kĩambati. Thengio mũno, thengio nĩ gũkinya gũkũ mĩtambo-inĩ gwitũ na karibu sana geithia Mũkenya na nĩgetha tũingĩre mwaka ũmwe. Thank you very much. Na mbere njokerie Ngai ngatho nĩ kũnginyia gũkũ kũhe mũthenya mwerũ nĩguo wa ũmũthĩ ndĩ mũrathime na maũndũ makwa ona family yakwa na maũndũ mangĩ maingĩ. Yes, acoka agagĩtũhe mbura, bũrũri nĩ mwega nĩ mũthaka na ithuĩ enyewe twĩna ũgima wa mwĩrĩ mũgeni ũtarĩ na mũndũ waroka kĩroko gũthiĩ kuona na thaa mũgwanja na thaa inyanya rĩ. Yes, anga na thaa ikũmi na thaa ikũmi na ĩmwe. You have all the reasons to thank God. Yes, na ũgaikaraga ũkenete. Koguo rĩu niĩ no ngeithie mũtũrĩre wa ũmũthĩ harĩa hothe aratwĩra arĩa manjũĩ na arĩa matanjũĩ nĩ mũkũmenya ũmũthĩ ndikoragwo ndĩ mũũru ona ndũhana ndikoragwo ndĩ mũũru makĩria nĩ nyendete mũno maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ. Ũguo auga na atumia na andũ mena mawathe na andũ akũrũ, yani nyendete kũiganĩra harĩa Ngai atwathĩte tũkorwo tũiganĩire mũthoni thaici twĩna hinya tondũ rũciũ rũtimenyagwo na harĩa nyumĩte nĩ handũ nyumĩte bundithĩtio ngoro ĩtigĩrĩte Ngai na njũĩ Ngai nĩ mũndũ nĩguo koguo nĩ ngenaga nĩ mũndũ thĩinĩ wa ona ibuku rĩa Ngai rĩrĩ nĩ riugĩte atĩ wĩ gakai kanini nĩ Mungu wĩ gakai kanini. Koguo rĩrĩa ndĩretwo ndĩ mũhonoku ngariganĩrwo ngagũtiga ndagũthinĩkania rĩ nĩ Ngai ndathinĩkania. Ona maandĩko matikiuga mũndũ waimire wathire kuoithia irio akiuga ndokire gwaku na ndwanyamũkĩire. Koguo ndĩ mũkenu mũno mũgeithĩke mũno andũ akwa Kanjuĩrĩ nĩ ndĩmwendete mũno. Arata akwa a Facebook ona arata akwa kũndũ guothe morũma na arata Muzingi TV tũgũkũ ũmũthĩ na mso. Asante sana na wĩ smart mũno. Ngĩona mbura ndĩrenda handũ ĩngĩkũhutia na heho. Ndigĩte korora haha na maũndũ nĩ maitũ ndikwenda kũhutio nĩ mbura kagũtiga kakuorona nĩngĩrĩo gũtarĩ atarington aca macio rĩtũgũkinya reke tũmũrĩke marĩa matũkoniĩ mũno na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri na rĩu ndĩranjĩra ngũririkanie tondũ we mũini kũrĩ national market tagwo Hillsong mainaga nyĩmbo cia worship marĩ Kenya na nĩtwamamũkĩra na karibu sana tũgũkorwo tũkĩmathikĩrĩria maka perform kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Carnival na nĩtũkenete mũno. Thengio nĩ kũririkana ndĩ mũini ndĩ mũini mũgeni I'm multi talented ingĩkũrekereria rwĩmbo ndikũrekereria kondi ũmũthĩ na bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya arĩa mũĩkaine na arĩa matoĩkaine tondũ arĩa matoĩkaine nĩ aingĩ mũno
Ungerekereria mũndũ no ũgũire. Oh yes. Haya, asante. Turutie na bũrũri ũtariĩ na tũkwambĩrĩria na magathĩti maitũ. No na tutanaingira gathĩti-inĩ rĩ. Ũrĩa mabũrũri werekeire na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ njũĩ nĩ thikĩrĩirie president akĩheana ndũmĩrĩri yake ya mwerekera wa bũrũri na nĩ njũĩ ndũngĩaga merĩ matatũ kumana na ndũmĩrĩri ĩyo. No Akenya nĩ marauga ndahutirie cost of living ĩrĩa ĩrahutia mũkenya mũingĩ. Mũndũ wothe akĩanĩkagwo akĩrĩrĩ na nĩ kwanza mũtongoria wothe mũciari ona kana cũcũ reka kaũndũ na nĩwe mũnene kũu. Yes. Mũndũ wothe akĩanĩkagwo anĩkagwo maũndũ marĩa mega akariganwo nĩ maũndũ marĩa marahinyĩrĩria kĩ. Ndingĩrũgama haha ngwĩra gwakwa kwĩna ngũngũni kwĩna nda gwakwa kũhana. Koguo niĩ ona ndathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo niĩ ngwĩraga wa mbere niĩ ndĩ Kenya kwanza. No gũkorwo ndĩ Kenya kwanza mũthoni tũhinyĩrĩrio kana tũmie tũkĩrĩraga hapana ndagĩka ya kũmĩrũga na njuge ndirĩ kĩama rĩ nĩ rũciũ. No nĩ ndathikĩrĩirie ndũmĩrĩri ĩyo ngĩona atĩrĩrĩ auga o maũndũ marĩa mega maũndũ marĩa rĩngĩ abangĩte gũgeka no ndanahutia ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ ũguo tũhinyĩrĩrĩkĩte rĩ tũrauma rĩ tondũ ũguo nĩguo inyuothe twetereire. Do we have hope? So niĩ ndirĩ handũ ndonire atĩ hope nĩ atũhe ya gũtũruta harĩa tũrĩ thaa ici tondũ kĩragwo kĩratũ nĩ kĩrakũhihinya no next week nĩ ngũkũgũrĩra toto nĩ ngũkũgũrĩra kĩratũ. Ũguo niĩ nĩguo ndetereire na ndiakĩiguire. Koguo niĩ no gwĩeterera mũndũ wakwa tũkĩone okorwo gũgũcoka rĩngĩ atwĩre maũndũ. Bũrũri ndũrĩ handũ hega mũthoni. Ndũrĩ handũ hega na nĩ ndĩraginyĩire ndĩrauga ndiũĩ mũnene wa bũrũri aratũmĩra njĩra ĩrĩkũ no tene mũno makĩria gũkenia Akenya mamũcagũrie ũrĩa mamũcagũrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ andũ nĩ marang'ung'ua ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ground. Andũ nĩ marang'ung'ua mũno arĩa mamwendete na arĩa matamwendete na nĩ wamenya rĩu make ũrĩa arĩteithĩrĩtwo ngĩnunyua arĩa matamwendete nĩguo monaga hinya wa kwaria na kwandĩka maũndũ maritũ. Koguo nĩ agakorwo na ihinda inene mũno unless something happens. Nĩ aranindi gwĩka ũndũ mũnene mũno angĩkorwo nĩ egũthiĩ second term. Ona gũtuĩka na kwa bũrũri witũ wa Kenya rĩ tarĩu thaa ici ndarora opposition rĩ no ũrĩa yarĩ. We need to see somebody who is giving us hope. After Ruto twina an option. But where is this option? Na ndĩrona nĩone headline-inĩ citũ mothe nĩ ngũcihutia no nĩ tũkũmũrĩka ngathĩti citũ. Nyambĩrĩrie na kĩongo kĩa ngathĩti ya Taifa Leo kirauga kumeumana tena. Haya, gazeti ya headline ya talk hit turbulence. Hiyo ni gazeti ya The Standard. Na hivyo mainya nani aliyerona gizina na by partisan talk na uthio hana ni tena gazeti ya The Daily Nation. Rauga Raila moves jolt by partisan talks ishika hana na People Daily rauga why it will be hard to outcast governors. Kumta governor tikaũndũ atioro na nĩtwĩrĩga kũmũrĩka nawe mũno horo wĩgiĩ kũrĩa Kawĩra Mwangaza na nĩ wake nĩ ogwathire tũtiĩrĩga ime thutha ũcio. Ndakwĩra ndarĩ mwena wa Kawĩra by all means. I'm a politician and I know about politics. Politics is a dirty game and it's a game of money. Mbeca cicenjagia kĩrĩa mũndũ nĩ gũkuorota uthatariu nĩ ndarakariwa mũno nĩ mũmpuri anga wetagwo ndu mũndũ ũcio amwĩraga atĩ ndarĩ mwana nĩata atĩ twamũheanga kĩ atuĩke president. Can you imagine? I think ona maũndũ macio nĩ maheire Kawĩra sympathy with men tondũ athuri aingĩ matisupport-agwo nĩ atumia ao no Kawĩra aregete na mũthuri wake piũ gũciria kũrĩa mathiĩ gũvoti senate makiuga ũyũ warũgama ona ithuĩ twende kũndũ wende nĩguo wendetwo alafu ũguo mamu ũyũ MP amũrumaga rĩ arĩa nĩ ciana cia atumia koguo no amũheithirie sympathy vote nĩaririe mĩario tu nĩaririe ũru ndĩkuaga mwana gũtirĩ ruo rũru mũthoni ndikĩmwonete no ndĩ mũtumia na ndanacemania na andũ magĩte and I can imagine if I don't have
gutire ruo rutoro kwaga mo ucio ukithie haria tenga eka atia kija futa ko ati to muhanga wiki higa na get pregnant. You're not God. First of all, Kawira is a performer. We tugire haha na madamu wetu is a performer. Na nyameno ahuragwo nayo akerwo etagwo kolea ati niyo ati araruta mbeca icio guteithia thini kiria government-ini augire ameranite for 12 good years. No niyo aratumire kuharata riwe kumuguithia nake ena facts niki obutia ngoro ya Ngai ni arugamaga nawe arugamaga nawe so na ndakwiria mutumia agithi kuhoya kura akoragwo aigite selfish interest unless you are, I don't know what kind of woman are you akoragwo agereire thina ini toria ngura ndagereire kuria thuguni ya tunyumba twandu ukimatha kura alafu ngereu kura kwa niyo gucoka gwakwa guthi gwetha kura ndendaga kura with nothing selfish, no selfish intentions ndendaga kura mundu uria utari wake ukauma na njira ri njuke ndimweheria ndimweheria hau kandi muhe hope kana niraka kuuma haria ndoro-ini ri ona niĩ no njĩke atia tuiritu ukona tuyũkĩrĩire ni na arĩa mekũu ri makamenya anti ema nĩ ahota I can also do that so mutumia agĩthiĩ hau most of the time aya mekũgagana na kana no mekũmũcokia rĩngĩ na mathĩna marĩ ndĩronire na nira kwĩna thĩna ũcio na ndĩrĩmwe andũ makiuga rĩu gũkĩdissolve the entire county dissolve kana gũthurwo kaba tũcenjie kura mwana arutwo if they impeach her she'll come back with the vote agithie guoreke njũrie kĩũria rĩu githiti county government ya dissolve yothe nĩguo macokeire bũrũri kinya MCA kinya governor na ko dissolve ti ũndũ mũnini ti ũndũ mũhũthũ akĩko kũmũruta hau ti ũndũ mũhũthũ rĩ no niĩ njugaga atĩrĩ nona deputy governors makoragwo na very big hand ya kũimpeach mũndũ nĩ nyonete ũguo nĩgetha maikarĩre na niĩ ingĩũria ũrĩa waugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ uyo kienda nyumbani twende sisi wote mazima ripia go as a pair emuti egeria me pair mweru twendie tondu kiria gikuriaga muno ni uwi haha thi na nĩ mani ndaiguire kawira mugweta ni ndaiguire tari against anini wa MCS aria marenda ni deputy no ari hamwe na MCS aya marenda it is very alafu ni mutumia tocio wiyumiritie na makauga openly ashindire arume tashindiria rume na gwithura athurirwo nginya nĩ arume acio nĩ arume makona this is mutumia nĩ mutumia ngara nĩ mutumia ũngĩtũteithia nĩ mutumia ũngĩhota wĩra ũrĩa araheo na ndagĩkwĩra mangĩ impeach kawĩra will come back haya tweterere tuone no kago kiri na thĩna no kamũiguĩra anga kũu nĩ kwaritũ harĩ rĩrĩa kwarahire nginya maũndũ make personal hau atĩ ndarĩ mwana so atakĩmũ tatongira ningĩ ona ukigea gatake mundu akiri maisha ria kwa niki meciana ni ciakwa zinakusaidia na nini if I have that is my problem noguo nĩkĩrũgamĩte my friend baba kristo mũtumia wako kũrũrũka nĩ mũthuri rĩu wĩra mũthuri they are fighting her kufaitĩra mũthuri wake makauga tũtũhũra athuri ũyũ arafaitĩra mũthuri wake nĩ mamegeire mahĩtia Natawa nĩ kũmũhitha kana kũmuonania hĩndĩ ya enda kuonanio kama mbaya na ndakwĩra nĩ aragĩire na very big vote ya arume tondũ arume aingĩ they accuse their women of not supporting them nĩguo ũyũ arũgamana yake na ndagĩkwĩra mũthuri ũcio wa kawĩra niĩ angĩkona mũgithi hayo ũguo kaba handũ hao ũrĩa wa Diamond ni wa mũthuri alathikĩrĩria rĩmbe nĩtũrakenagia mũno haya sorry tũingĩre kũmũrĩka ngathĩti mĩario nĩ ĩrathiĩ na mbere na nĩcio ngathĩti ciothe irarĩrĩria ũguo kana mũndũ gwĩtwo Emily Kiambati nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio mũndũ mwĩkeneri mũno na mũndũ ũtakona stress ndaciandũire ndĩ mũnini ngĩigania ndiĩ ya stress rĩu Daily Nation ũthiĩ rauga atĩrĩrĩ
Raila leaves jolts by partisan talks. Ila nikurana miarithiaga na mbere na nikuri maundu Azimio marenda omĩario nĩgũka gũthira nĩguo thiĩ thengio mũno Isaac ĩno nĩyo ngathĩti ya The Daily Nation rarora movie tondũ maita maingĩ nĩ makĩhananaga na maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ no mũtũgũkorwo tũgĩka ngathĩti rauga negotiations may be headed for collapse should the rival teams fail to strike a compromise ĩno maũndũ maya nĩ maikara Raila leaves jolts by partisan talks. Haha gatheti rauga ati a report writing retreat by members of the National Dialogue Committee ended prematurely yesterday after the opposition side introduced fresh demands. Mbere ya marĩkĩtie nĩ kwena maũndũ Azimio marakorirwo makĩdemand na ndĩrauga nĩ thimũ ĩrahũrirwo nĩgetha ĩrehe mogarũrũku maya mothe including the scrapping of the housing levy yeherio magoti maya tũrarĩha ma nyũmba rĩo ya nyũmba meherio reduction of VAT on petroleum products meherio and zero rating of basic food items sheherio but the government side refused the badge Niatia gũgũikara mũndũ gwĩtwo Antiema nĩ tweterera mĩario ĩno mũno kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrugwo nĩ kamĩtĩ ici igĩrĩ na hĩndĩ ĩno tu marathiĩ gwĩka ũũ tũigue nĩ hagoka kĩũndũ yes first of all the demands are so political it is a rejoinder nĩ gũcokeria Ruto mũgathe Ruto no ũrĩa araheire kĩrĩa iki nĩ gũtwĩkĩra nĩ gwĩkĩra nĩ gũtũhingũra maitho tuone what is at stake maũndũ marĩa ũrĩa thirikari ĩritũhĩtie maũndũ nona yes so me I will take the demands mwena wa Azimio is campaigning nĩ ithuĩ maronia tarorai ũrĩa kwĩna maguta mahana nona tarorai ũrĩa maũndũ maya maritũhire so this is campaign early campaign now I think it is way off demands iria majanĩrĩirie nacio gwĩciria tũndũ tũrĩa marehete mbere na twarĩ tũthaka twa favor Azimio korwo Kenya Kwanza nĩ yathikĩrĩirie gwĩciria nĩ mararegire na wamamea nĩ mũgũtuona so I would say Azimio nĩ marenda kũhana more beautiful only mageko nona the demands ici ciothe this is what we will do so this is a campaign strategy na anyway agĩkorwo already government season is still a campaign ya tene no rĩrĩ this is in mapema nĩ marahikũra maitho mwana ũrĩa thirikari ĩritũhĩtie maisha I would say that to wrap up the whole thing you know nĩ mahikũra maitho na to demand ici yani this is wisdom from the Azimio side nĩguo tũhingũra maitho tuone thirikari nĩ manĩtũritũhĩirie maisha na nĩ arega gũtũkũguo na tũgĩthiĩ bara kũ demonstrate rĩ twathiĩ tondũ nĩ marega kĩ nĩ mendekithia na ndiyo tũkĩthiĩ each by each kweheria housing levy nĩ possible kweri nĩ ũndũ wa voteirwo kinya bunge-inĩ nĩ kuga marauga weherio makauga ũhoro wa maguta rĩ nĩ macokio ta mbere from 16% tucoke 8% maguta mena thĩna na ĩno ona ndigwo nayo government ingĩkorwo that harsh atĩ ndĩrabuatĩrĩire ũhoro wa maguta ndĩrona it's not only in Kenya no harĩa rĩu tondũ no harĩa ithuĩ tũkĩendaga gwĩka campaign mũno rĩ maguta nĩ ũndũ wa haro ya Ukraine si uongo mena gathĩna kũingĩ na ndingĩgũkenia mũthoni ningĩ mũno tũgũthũkie atĩ mwana nĩ arũgama hau ũgama mina ta kagari na nĩ ndĩretio school fees kama ni maguta hoti kwega maguta harĩa housing rĩ na housing ma ogo nĩ nyamũ ya voteirwo na ĩkĩingĩrio it was politicized mangĩarĩtie hĩndĩ ĩyo mangĩarĩtie hĩndĩ no nĩ maririe na gũtirĩ ũndũ mũnene wekĩkire gũtirĩ ũndũ mũnene wekĩkire thaa ici nĩguo gwĩkĩka tondũ ici nĩ demands na marĩa scrap nyamũ ĩyo na ndĩ supportaga kwaria nĩ tũkĩaria but how nĩndĩ na kĩũria haha tũkĩroraga demands ici nĩ fine ona nĩ tuge nĩ eherio ĩno ya levy hutia andũ igana as compared to maguta andũ arĩa nyamũ icio na housing levy wĩciragia
ni ciako affect muno we ciako affect indirectly no na cigiko affect rari ona nyumba icio igua cigakore ciana ugacikinyira we no hinya haidi tugeterere udugini /foreign and domestic travel budget yaheria by 30% na gwiko gutuko tugisave ciringi bilioni 230 twaga tunyihanyihie thabari iria tukoretwo tukiaria cia president cia executive tweherie o thabari gaveti rauga kunyihia by 30% na mbeca iria tugusave 230 I also support that one very much. That one is not even political. Well, nimekite gani gutwikirira gutuhingura maitho nereke ngwire angikohe kindu tu nona traveling budget teno taru most adocio matravelaga na girlfriends ciao na rata na andu na bado budget yao koragwo ha o hare to ni ndoka ndakuonia ndakurehera rithiti ri kwathire kwahanika ri itombeo cia mukenya irathi so I think this is a field that needs kurorwo muno makiria na gwikirirwo muno ogwo mekiririe gutaxi maguta na housing levy na andu yes number 3 foreign and domestic travel ni manete githomete magatheti maiki nimo kinyoka na ikoragwo na maundu mathaka maya ndari number 3 ni turetuko tuhithitwo rungu but niko gakuwete tayona na tukire kwenda huru baro ciaguragwo besa nyingi millions it is because it is a very hidden thing mationa gatengire ho iguru riu gaka namba 3 nikahithikite na ho muno niko mari yanako nitawita mara mubarabara haya hari na kangio haha kehithanetie cut hospitality and office supplies budget by between 25% to 30%. Hani mawafishi madhirikari niguaga kuri cai maundu mamwe maundu makaigua cai ciringi urarihio kabisa twanaigua na uhoro wigi cai na madani ukaigua ni mbeca nyingi muno makiria azimio marenda atiriri bianene gioka kurika ri ici demands cigirirwo methaini nikurengwo mbeca decongest prisons from 66,000 to establish capacity of 32,000 to save shillings 18 billion afugwa turengi muno Kenya kuria njera ini citu turi andu ingi muno ni thiete ya Naivasha na gocio ni ingi fiu maguthanago na andira makire na hindi ngi ndwaragia mĩario haha twina mundu ngirikuringa gicigo ni atago Morris Washeke one of the people mokaga aranjira ni kuri budget ihuthikaga kuo tondu ndakumenya akinjira horo wa ndugu thi kwenjwo ngirwo ni kinyathi mabangagirwo mundu ucio akumenja akarihwo thirikari bas ndia ni gatundu tu nona this is a very well nona demands ici well researched to research to wega muno na agabana na bana nene nene research 1000 magero na mamiyo it's very magera kuma thikiriria ni ndo ya politics it's a very well done research na ndio ngoro tari wedo ngezithio tutocio na nima umenye hawe na irio hena irio na kinyuthi taki hena irio hena mahuthiro mao muthenya na yet ugakora ndio amejera ici the 66,000 na beno turerwo ri kuria marwaraga mafataraga medical care na igera mohetwo ri ni petty offenses andu aya anene na mahitia maya manene marona gukunja ugakora mundu ucio ari kuria muhere ari kumurihagire tax tumurihagire tax ino ni mafatara guthikaniriria matangĩkorwo mena selfish motive tũrĩ hana mũndũ wa Azimio akiuga ona mena wa Azimio me selfish tiate me hau nĩ matwendete they have their selfish demands if they can do this without being selfish hatari personal it can work tondu gikorwo kama ya save jera shika ni ya save 18 billion no one the travels ira save to 30 billion so that una bia sigana almost to 50 billion na ni maundu meri no ni jera ni demand these are very workable demands
kile magika rĩ mwena wa Azimio mwena wa kĩrĩa mwena wa Kenya Kwanza they should take this thing positively makene ni monu nuri makatozire na madivisa munene witu ni arutio ri munene witu ni arumu munene witu ni akwate ndene go mahumbagira mawo Azimio red I wish there can be that Kenyan who wants good for Kenya na mundu ta muheshimiwa Mugathe anyitenya muici with all the humanitarian heart agikorwo nayo na aria the stakeholders na bishara ithio na ithio turona bishara na ithio turona so itondo ni bisha yandikitwe wega muno matukoranio kiria kingiseveka ngikika na waya matirakorwo ati mareko uguo tondu ni maraimirwo rikira marenda kiria marenda kana kaundu karia marendaga it is a very workable thing na ni mano reduce the kuna very ndiragwetha itondo zitikire na mbeca haya takuria haha ntiema mundu gwitwo Emily kiambati nikabati ageithike jambo gwitwo kiambatis kumwe ithiku pia haya reduce road maintenance levy hari mbeca cia magutari ici turaregwo VAT thĩinĩ nĩ gũkorwo na magoti maingĩ mũno one of them ikoragwo rĩ ũhoro wĩgiĩ ku maintain barabara nĩ ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ tũramĩaka na si tuka maintain uri hau mukenya agethitwo double tondu ni mwakire ni murarihirwa ka na ni murarihirwa ku maintain no thikiriria angikorwo hari mbeca iria turengagwo hari rita ĩmwe tari maguta matatu 18 kana 217 18 bob hari rita ĩkorwo ya ku maintain barabara ni marauga atĩrĩrĩ nĩ cinyihanyihio from 18 to 5 iyo ni njira ĩmwe tũngĩthondeka rĩ maguta maya magũagũe now that one goes to number 2 kinyitani ya soka rikuria kuri maguta iguru no no ni njira njega maintenance ya barabara rĩ tarimu thikarodi rĩ ndikosa gutokira inikia red thikaro akenete na ningira gĩgĩcoro nĩ ndĩugire ngai ono mwana university onge yoka kuria kiani giake rĩu ningĩ ndionire ndionire kiari ho mutende hindi ya ruru kiraini kia ready all through thika highway kera gwanga ni kia bathi cia andu na gũgĩa kũmanya mũmangi ku DRT macio nĩguo tuĩka kiraini kĩu rĩ atĩ anga nĩ gĩa kuonia harĩa kĩ cirigeraga rĩa ndonire raini ĩyo gĩakwa ndogire woi ciragia gĩcoretwo na mbeca cigana rĩ so makatals maire kukuta gukurutwa makatals meko ati road maintenance wewe amaria besi nima hata ni kurenda wanga kuigiguanga barabara kwa kurunga bara na ki nima ni mwendekithia mega gucira mathabu mao ri ni maramira road maintenance ndire bata itondu matineheria kindu kingi ta storage maguta ria moka ni mendaga storage fee iyo ndineheria to no nginya marigi stock no haha maintenance ri ni marugire inyo from 18 bob to 5 bob halo donge haha na ni petrol development levy from ile shilingi 5 yoke shilingi 2 development levy maguta mari to levy twigi ona kokore no marendekithia ikorwe kiguagua zero rating basic food items ejo ni ndongi marugire okore igirire methaine remove excess duty on locally published books and educational materials idoria cia bata nituiga githomo kigoro mareta muno makarwa sector iria kurekana kwina goro githomo nakio ni marauga atiriri kweheria magoti maya ma excess duty ni ndu andu aria mapublishaga mafuku guko locally tuhote kunyitirira our local industry na ohori to promote githomo kindu kiria kiho muno imanzi icio kari ni iratutetera ithu andu athi mundu uria tondu na thirikari igitukinyirite gatukinyira nginya rungu kinya uria wi haria thirikari publisher to uyu wageri kuukiriria ugakora maundu kiria the inputs iria rekira hau they are very much taxed niguo ugacoka mwenyewe ningi ugagitaxanio kwa hivyo the demands icio na ucoke thirikane ona aria me mwena uyu ri they have been in government so most likely ona mana korwo me makatero
kana mena issue koguo nĩ moĩ ũrĩa marauga they know what they are saying because it's the kuna matigaga magĩkenia Mũkenya of course nĩ gũkenia tarĩu ũngĩhika rĩ ũngĩhika ũcoke ũbukuzwo rĩ koguo mũthuri ũcio ina doubt na we nyũmba ĩyo ina doubt koguo niĩ ngĩthiĩ niĩ ndahika kuona as the second wife ngĩthiĩ kũgamba rĩ wamenyire tene koguo we no ũke wanĩke mũthuri ũcio wega na maũndũ marĩa meho na niĩ ngĩciragia nĩ njũ koguo they know arĩa marĩ na demands ici they know what they are saying. Okay. Na tukirora ngathĩti ya The Standard rĩngĩ tũmĩhutie tutanaikĩria na ĩrauga atĩrĩrĩ talks hit turbulence. The writing of the final report by Ruto and Raila teams fly into headwinds after the group crashed over proposal to cut the cost of living, especially fuel related taxes and housing levy. Kurekana kunde thande iracarikaga tondu mwena wa Azimio ni marenda mathikiririo mwena wa thirikari nao marona njira iria marahuthira niyo njega na niyo kuguna Mũkenya na niyo njira ya kungania mbeca iria bũrũri ũrabatara. With some Azimio members standing and walk out as committee took a break for further consultation. Nimerigide gũgĩcemania next week. No nĩ kũrĩ maũndũ maya ngathĩti nayo ĩratarĩria ĩrauga cost of living talks deadlocks as committee whose mandate expires on Friday next week disagrees on some of the proposal to tackle the cost of living. Uhoro ni mabiria kwarĩria kuma tene cost of living makiandanaga na ndigo akinya kwarĩrio kũgĩrĩrwo metha-inĩ nĩndũ marenda ũrorwo ũrorwo timeline. Gaviti rauga impasse comes less than a week after the committee concluded its talks and announced it had reached a consensus on all 5 issues. Haha gaviti ratarĩria kauga atĩrĩrĩ mweri nĩ ndĩrathira next week gũtironeka ũndũ mũnene umĩrĩte ona thengia gũkorwo nĩ macemanagia na rĩu matiraiguithanĩria mũcemanio wa ira ũrĩa marakĩrĩ naguo nĩ ũronania ũrĩa gũkũria karĩguo all the time makoretwo magĩka atĩa. Ũhoro wĩgiĩ electoral reforms ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ithurano na mĩhaka nĩguo expectaga kũmĩona nĩguo mĩthomete ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation kũthĩ-inĩ no nĩ kĩndũ kĩngĩ Azimio marenda. Yes. Rĩu rĩ mauga atĩrĩrĩ maũndũ most of them the demands cia mbere nĩ maiguanĩte. Yes. Tiguo mauga nĩguo ndaigua wathoma irĩkũ ndio wathoma ĩyo ngathĩti ya The Daily Nation nĩ fresh demands marenda no rĩ cost of living matire maraiguithaniria na Azimio makoretwo makĩenda from the word go makona cost of living metha-inĩ demands iria maheanaga cia tene cia electoral na maũndũ mao mothe nĩ maiguithanĩtie tondũ no mbeca cia mũingĩ iratũmĩka sittings ici rĩu ĩgũthiĩ ũguo nĩ extendo and then na nĩ marahũthĩra mbia kũrĩhingo tuonaga budget yao ũguo ĩrakinya gũkinya mako mahũthĩrĩte around 106 million. Imagine na ndakwĩra it's the same forest different same monkey nĩguo nguga no different forest same monkey no ndĩreciria atĩ nĩ mena bata na ithuĩ mũno but they are politicians, all of them are politicians with their own demand. Ndĩreciria ta ona gũthiĩ kũthurwo nĩguo ũkarepresent Azimio maheagwo mbia nĩ kũrĩ pa DM nĩ raheo mbia. So first of all Azimio nĩ retha njĩra ya gũkorwo nĩ tũgũcoka maandamano mũtinaigua ũrĩa tũramwe wona mathi kũrĩkia marehe fresh demands na no gũkorwo bado nginya politicians acio nĩ marenda timeline ĩno ici cia ngomberero nĩguo makĩone gĩa kũrĩa koguo bado no ndĩrona harĩa ithuĩ tũrahinyĩrĩrĩka bado makĩgucanio ũguo ta harĩa wirire ithuĩ no ithuĩ tũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩ so nĩ marĩkia ũrĩa mararĩkia arege kana etĩkĩre sisi tuendelee na kuhaswa kwetu maisha yetu iendelee mbele. Okay. Tondũ na ndikuona ũrĩa gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio immediately. Nĩ ndĩrathikĩrĩria mĩario ya Raila Odinga ĩrĩa aratindire Westlands na nĩ arũmbũirie kũrĩa kwa timu wa Nyoni ũndũ ũrĩa ũrambia kũgucĩrĩra augire timu wa Nyoni nĩ angĩarũgamĩte gavana ODM really strong very strong black was strong no for governor
Polycarp was very strong, very strong, but Kenya Kwanza, the wave was just on another level. No, that is strong. I really that is strong. No, the way you activate Jubilee now dear mama Kirina Kiria. Anyway, I have been silent from commenting on the cost of living crisis facing Kenyans. Onraida Odinga to give time to bipartisan talks outcome. We will give directions after the talks in area yake. Never. Because there's no way fresh demands or execute in that career in that short time. How aje edwa soka uwe ni mara na wewe ni maraikanirie iguru nini akoretwa akirete githikiriria na nini na yore ni ndiraigwa we ni akirete kwa hiyo gukorwo we niwe wakionirwo kando ni kuri andu angi ni amionagwo meyobire makita kamwene no hamwe muno makiaria mundu gutonjera nakio ni mundu mathakarua of late dionete makiaria na mwario mwe makiuga fresh demands iria marenda marita timu uria hindi ya mirurungano kwari ifotikio uria arauga mwerekereria makuoya na nigetha tukwa tugikiria mwario ya president na arauga I salute the courage and patriotism of my fellow leaders who have embraced national dialogue and encouraged all of us to keep up the noble work of bringing Kenyans together. Yani mwario yake oeri makionania gweterera kiria gigako gigithunduka thiini wa mwario no niturikie na uhoro wigie dialogue cirathie na mbere na nigetha tukirie tugicokereria tumurike maundu mangi ndakora mwenye nguvu mpishe ni junior oria no mutithiko so no joke kahora guthikiririe so ni mutitimura no mtu wangu but we hope for the best. We hope the bipartisan issue ni gukana goodies from wananchi itho ni gituthuranaga muthoni na turenda kuona reke turaguthura ni wira uria urutite mwega no tigutuhinyiriria so ni matitimurane tuteithike tukamenya no tukahekura. Okay. Asante sana. Nitugikiria nitugucokereria ni gazeti ya The Daily Nation na Standard Still gazeti ya People Daily kwaragirio maundu macio megie maundu maria makorio magikunuka muthenya wa ira mucemanio uyu ugiuka kurikirira kwerekana kuri thimu imwe rahurirwo irenda fresh demands icio twakorwo twahutia na nitugithie na mbere tuikirie na nigetha tugicokereria tumurike ora maundu mangi maria mareyumiria ni ndire ngugeithie muno ni mundu gwitwo Alex Maju na ni wari muno Alex ni jabado goria ni mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ na ni muhuri wa biacara na ndake na gukuona Moses Mwangi ni wa Javini kundu gwitagwo kia ndege aranjira mitambo-ini kia Musheri Capri Asante Dorcas Mash onake ni murumiriri witu wa makuma kuria Thika Asante Joseph Muriuki Igatho Mutito wa Njoge ni president wa the Young Future Movement ari mitambo-ini Asante sana na githie gikundi giki kia the Young Future Movement twite kuera raga tutire young we have the passion for the youth gitara Mbeũ Njĩthĩ asante kama musenangu thegio muno kigentiba wa Igaguriro ni ngatho muno makiria na Kak Murangiri aranjira ndi haria Kakrad recording studio Simba Center River Road Nairobi tuko pamoja sana Elijah Kimani wa Kandara Murang'a Kandara ni ngatho muno makiria ni ngithithomaga na umuthi ni TBT edition anti Emma tucokerie ni gutwira kaundu kamwe raririkana ka hau kabere na nigetha tuingire imwe kwa imwe Akenya ni jontu kumahe mwihoko ni tukurunga icuri utongoria wa bururi ni tukwariria Akenya na makiria mundu we hau mukuru Mbeũ Njĩthĩ na muno kinyagia mama yes thutha kaida gatari kuraihu yes